Ũngĩkaigua nĩ watũgĩrio mũno, ũgatũgĩria Ngai. Eh, oya oya oya. Ũkera Ngai oe that The glory. source. Because nĩwe Today ũgũtuĩte you have ũguo. preached very early. Ah. Oh, Ngai. Thiĩ na mbere. Oh yes. Shift the attention kũrĩ mũheani wa indo ciothe. Yes. Reke ũhoro ũcio ũgoci ũcio ũcokere Mwathani, tondũ Mwathani ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Oh yeah. You see, koguo hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe ũkaigua nĩ watũgĩrio mũno na ũkaigua andũ maroiga nĩ ũrĩa ũhotaga, ũkehera kando, ũkera Mwathani, kaĩ nĩ wei rĩu Ngai akoya glory ĩyo na agathiĩ na mbere na gũkuongerera. Na gũkuongerera. Ĩĩ, ndũkanehere hau. Ndũkanehere. Na ti atĩ nĩ ũndũ wa hinya waku, ti atĩ nĩ ũndũ wa aca. Maũndũ maingĩ mũno kiumo nĩ mahapenaga mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na anyway, tũhoe. Tũcokie ngatho. Tũcokie ngatho. Tũcokie ngatho. Nĩguo anjia itananjia kũhunjia. Ũtananyitĩka. Tũcokie ngatho. Kwenda wa ndaya nĩguo. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai thai. thathia Ngai thai. Nĩ twagũtĩa we Ngai ndũire Mwathani, twĩga gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. O we warĩ kuo, ũrĩ kuo na ũgũtũũra nginyagia tene na tene Mwathani, nĩ twakũinamĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nĩ tondũ nĩ watũhe mahinda mangĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya mwerũ ũtarĩ twawona, mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ ũnene waku Mwathani. Na tondũ mũthenya ũyũ kũrĩ ona maũru maingĩ mahithanĩtio Baba, nĩ tũgũgwĩta nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtongoria, na nĩgetha ũngĩona ũru o wothe Mwathani ũtũhithe. Ĩtĩkĩra gũtũmenyerera na wĩtĩkĩre gũtũikaria wega-inĩ waku Baba, na mĩtego ĩrĩa yothe tũtegeirwo nĩ thũ citũ kana nĩ thũ itũ Shaitani Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũtegũrĩra yothe na gũtũhe ũmenyo wa kũmenya wendo waku Ithe witũ. Rathima wĩra wa moko maitũ Baba, nake mũrũrĩ twamũneana moko-inĩ maku, na nĩgetha ũmũrathime akiumagara na agĩcoka. Tũroumagara kana tũrohũndũka tũkĩinaga rwĩmbo rwa ũhotani o ũndũ ũmwe na ngemi nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũtwĩkĩra. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũkĩothe Ngai thayũ. Thayũ thathia Ngai thayũ. Thayũ thathia Ngai thayũ. Thayũ thathia Ngai thayũ. Oh, yeah. Thank you very much. Ugaga tũrĩ arathime nĩ kũgĩa na mũthuri ũratũhoera. Athuri nĩ matigĩirie atumia mahoya. Yes. Na we should have men who pray. Oh, yeah. Yes. Kũhoya nĩ I know atumia tũrĩ ahoi tondũ I think it comes automatically, no athuri rĩrĩa mahoya atumia maũndũ matũragera nĩ maritũ. Ĩĩ. No na mũndũ ona athuri arĩa me mũciĩ, mũndũ angĩremwo nĩ kũhoya maũndũ maingĩ, to nginya ũhoe maũndũ maingĩ, ona ihoya rĩa Mwathani. Oh yes, oh yes, oh yes. And it's a good picture. By the ciana igĩkũra ikĩmenyaga. Ta rĩu rĩ, just nĩgetha tũgeithie mwĩroreri, me remember my father used to pray a lot. Nĩ ahoyaga mũno. Mũno mũno mũno. Akwa rĩ nĩwe makĩria. O nĩ Na o nĩ arĩ nĩ ahoya. kĩbase, O ahoyaga. You know, ũkaigua tarĩ na nĩ arĩ kĩbase, It's a you see. beautiful thing. Na nĩ ahoyaga. Rĩu cokai ũcemanie ĩ, nona rĩu ũguo mbica ĩyo paintĩte. Ah. Kana rĩu kairĩtu gaku gacemanie na ndugu ĩtoĩ nginya gwĩtana na igũrũ, arĩa matingĩthiĩ thabarĩ ĩmwe. Rĩu nĩguo karauga, Mwathani, nĩ ndagwĩta nĩ tondũ wa mũthuri wakwa. Yeah, ũguo maũndũ maingĩ nĩ macepaga mũndũ yeah. agĩka atĩ agĩkũra. Yes. Na arĩa makĩrũgĩrĩirwo hau nĩ tondũ rĩngĩ wa ũrĩa makũrire mationire mũndũ. You see, no nĩwe ihoya rĩa Mwathani tũrĩtĩtwo ithuothe. Wĩ mũthuri no kũrĩa ciana ũkai tũhoe. Tũhoe. Ithe witũ wĩ Ũrĩ igũrũ. Mũgathiĩ na mbere wega. No gũthiĩ thiĩ kĩrĩkanĩro. Kwenda ihoya rĩu ũngĩrĩrutania rĩ, it's a very beautiful prayer. yeah. Tũtihoyaga baba wĩ gũkũ thĩ. Aca. Ũguo ona ĩkorwo baba wanyu wa gũkũ thĩ nĩ mũthongomanu Ĩĩ. kana mbica ĩrĩa Ndarĩ na kĩrĩa ũrenda. Na ndarĩ na kĩrĩa ũrenda, he wa igũrũ. Na ta maithe maitũ ma gũkũ thĩ matirĩ na indo iria ciothe twendaga. True. Na he maũndũ ũtangĩra In fact, baba wanyu. gũkũ thĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna indo iria ciothe Gũtirĩ. twendaga. Ĩĩ, actually tũngĩthiĩte Nĩ- gwake nĩ angĩtũnengerete matuĩ. Na makũmbĩ ma matuĩ-inĩ atwĩrĩte maihũrĩte. Oh, yeah. Bata nĩ mũhoe Oh, yeah. na mũnjethe na kinyi na mũno mũkorwo na wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko Nĩ mũkuũ. Nini wa Hibrania kuga atĩ without faith it is impossible to please Nĩ hinya God. gũkenia Ngai. Nĩ hinya gũkenia Ngai. Ũtakĩrĩ wa mwa. No ũrĩa ũkaga kũrĩ we no nginya etĩkie. Oh, yeah. Yes. Hau nĩ sawa. Twahunjia. Good morning, wĩrari wa Kameme TV, rũcinĩ rwega. Ah, rĩ tarĩki 11, mũthenya nĩ wa Wednesday. How are you doing? Kiumia gĩaku gĩgũtwarithĩtie atĩa so far? We ũrakoma, we wĩ nja wa itoka cia Kenya, tũkehoka nĩ watinda wega. We ũrarahũka thaa ici, tũkehoka nĩ wararia wega na nĩ wararia thayũ na nĩ warahũka o wega, nĩgetha tũgĩtirithanie nawe all the way nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Manjĩtaga Agnes Nonsizi, mwarĩ wa Ng'ethe na Wambũi, ngagĩciarĩrwo ngarererwo kũrĩa kaunti ya Kiambu. Kiambu na ngagĩtũmwo ũtungata ũyũ wa kũmemerekia gũkũ. Oh, yeah. Oh, yes. Mwĩnaguo. Wĩnake ũmwe wa maitha kuma kaunti ya Itang'a. Eh, Kũrĩa gwa Itang'a, kaunti ya Murang'a. Yes. Merĩ mwathani ndo mwangi nake Maina nĩ awa na tũgakena twamenya tũtirĩ oiki, nĩ tondũ ngwĩraga we nĩwe gĩtonga gitũ, tũgagĩtirithania Very true. Harĩa twera kana twehera reri-inĩ, ndũkaiguage hinya gũtũcokereria. Nĩ. Ũgatwĩra hau rĩ Tũrĩ twana twega ithuĩ. Oh, yeah. We accept correction. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai, tũcoke tũhunjie rĩngĩ, Eh, yeah. kiugaga Mwathani aherithagia mũndũ ũrĩa Nĩ hau endete. nĩ hau na by the way, it's true, it's true. Mũthĩ ngũthikagĩrĩria ga clip kaima social media gekugaga atĩrĩrĩ, kaingĩ tuonaga ta ũkĩgerera ũndũ tarĩ kũheri ũguo waiga kũherithio, no watwagwo nĩ kũ ũrora tarĩ Jehova nĩ gũkũ refine. Arakũ gũkũ refine nĩ gwĩka atĩa? Kũ Ũgatu nĩ kũmũthondeka. Kũmbwo nĩ je Simon? Arauga nĩ Refining. kũrĩhi kwerũhio, arauga kwerũhio. Ah, kidogo Simon, no. Refining nĩ gũtuo kĩndũ kũ ta ũrĩa mũmbi wa nyũngũ amĩũmbaga na yaga kũmbĩka akamĩmomora. Ũgathondekwo ũrĩa ekwenda. Ũkanjĩrĩria Mwathani rĩngĩ ũkagererio thahabu-inĩ. Agakũmba. Agakũmbwo wega. Koguo rĩ na nĩ twĩtĩkĩre na rĩrĩa ũragera kaũndũ ũria Mwathani nĩ atĩ nĩkĩ ũrageria kũmba thĩinĩ wakwa. Oh, nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrenda nani? Nĩkĩ ũrenda nani? Ya nĩ nginya ngahungĩra Mwathani nĩkĩ. What do Why you want, now? my father? Eri no ting'ende no mekwende Ngai akiraga biũ. Nĩ true. Agakira ki ki ki. Rikikino. Rikiki nĩ akarangũ na mũno ũrĩa na mũgunyi. Tũtige kũgweta no rikiki. No rikiki ĩyo nĩ akarangũ na mũgunyi na ndegwa mburu. Oya, twarĩrĩ gũtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa na Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa Facebook akwa nĩ Maina Kĩhumo. Na yakwa nĩ Agnes Nonsizi. Tũgakorwo tũgĩkĩarĩria hau tũkamenya uko pande gani kwanyu. Oya. Mũikaire atĩa? Mũrairie atĩa? Heho ĩramũtwara atĩa kũu? Ground kũhana atĩa? Hiti nĩ irathirire Juja? Please let us know what is going on. Tũmenye. Keep updating us. Yeah, nĩ ndĩronire ĩngĩ handũ nginya ĩrarigicĩirio ũkomete. Hiti? Ũrona ĩyo yetereire. Juja? Yes, I think it was Juja. Ngoigwa nĩguo ithitiĩrie athĩka. Ngoigwa ĩna kũu, ngoigwa ndĩ Thĩka we. Nĩ Thĩka. Ĩthiĩte icithĩte nginya Thĩka. Imagine. Kwambĩrĩria yuga atĩrĩrĩ, ici nĩ ici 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 nĩ cia kũrĩithio nĩ andũ, atĩ kũrĩ andũ mararĩithia hiti. Surely. Ĩĩ, atĩ ngwĩne Ũmĩnyitĩte ha? kũrĩ ĩrokire na kĩbini. Kĩbini nĩ ndũ? Mabini ma yathire kĩrĩa. Ĩna rĩmbũ na rĩu tondũ no nginya ũkĩrĩithia nyamũ cia tiga ũguo ũrageria kwĩigithia ngara, nĩũĩ ngara? Ngara. Na ngara we nĩ yarĩaga mbembe. Nĩũĩ ngara? Ĩĩ, ngara ndĩmĩũĩ. No nĩũĩ ngara it's, kĩrĩa nĩ ya KWS, ũrokorwo ũigĩte ngara ũtarĩ na marũa. Nyamũ ciothe nĩ ciao. Ũrakorwo ũigĩte. Ngakwambĩrĩria atĩrĩrĩ, andũ a KWS mũmenye Juja ti ngĩmu. Ũgĩre itĩ cia Nyamũ cia akorwo nyamũ cia gũkorwo ciĩ game park, Juja ti ngĩmu. No hiti icio iria imaku, honestly. Actually. No I think nĩ gũciarana iciaranĩte. Actually, nĩ wega ona ũguo ndinateanĩria mũno maũndũ ma Koimbũri, nĩ tondũ o ta ũrĩa tũĩ, Yeah, excuse me. Ndĩrĩaga mũndũ wĩ muoyo. Oh yes. Na ona tũraiguka history Tondũ ka yes, hiti. Ũrĩa tũĩ rĩ, hiti is a ĩtagwo ta scavenger. Yes, ĩrĩaga kĩndũ gĩkuũ, carcass. Na ĩrĩaga okorwo nĩ kũrĩa ũyũ ĩmwe ĩrĩaga ũyũ ũrakua. So Koguo rĩ, nĩ hinya hiti ithuĩ rĩu karĩmbo karĩa ka Ndemethio atĩ wĩtuĩte hiti gũkoroka ume mũndũ thutha, ithuĩ tiguinaga atĩ atĩ guoko ũicĩte nĩ gwĩka atĩ nĩ gũgũtuĩka kũgwe hiti ici arĩa iria cia tene tiga ici ngarange rĩ, itingĩa wĩ muoyo. That's Ndĩngĩagũkuhĩrĩria. the thing, na nĩguo ndakũririe haha ngĩkũria atĩrĩrĩ, hiti ĩroraga mũndũ atĩa? Imagine rĩu rĩ Tondũ ũrĩa even in history na ũrĩa tũĩ tũgĩthoma biology na nyamũ rĩ, tuĩ hiti nĩ scavenger, ĩrĩaga. In fact, kaingĩ hiti rĩ ĩũkoraga rĩrĩa mũrũthi warĩkia Yarĩkia wĩra wayo. gũtamburanga, yarĩkia kũrĩa, rĩu hiti ĩrĩaga matigio. Matigio. Yes. Rĩu thaa ici ĩrarĩa ĩtarĩ gĩtigio. Nĩtuĩkĩte Ĩthũkĩte, ĩrarĩa mũndũ e muoyo. Ni fisi, fisi ni fisi. Fisi ni fisi. Shaanza. Na ndio manake twasemanga watu wengi waacha ufi. Ufisi wanau. Hapa. Aca, gũtirĩ mũtumia ũrĩ ũrĩ werwo atige ũhiti. No rĩu rĩ, Hatirĩ. Na gũtirĩ kwerwo no nĩ kuonerwo, tondũ rĩrĩ, tondũ nĩguo tũrega fisi ici tũraria ũhoro wacio githĩ itirĩ cia mũthuri na mũtumia, si ndio? But nĩ irĩkũ irarĩ andũ? No, Ici- lakini nani alikuja na hiyo phrase, wanaume ni mafisi? Oh, walisema na mimi na wafisi. Wanafinyamanga hivyo. Kwa nini? Si wanakulaga vitu mpaka zile zimekufa. What do you mean? Unajua tũroranwo atĩ rauga atĩa? Aya, tũrambia. Tũrambia. Twĩna indo? Ĩni, ciringi iria ũkwĩhotanĩra thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũgacoka ũkacagũra. Twĩna tũthandũkũ tũtano tũrĩa ũngĩcagũra, from box number 1 all the way to box number 5, na ciringi no ũkore nginya ciringi ngiri magana mau 500. 500. Koguo rĩ, geria mũnyaka waku *317# ũcoke ũcagũre between box number 1 and box number 5. Yes. Wacoka wĩka ũguo ũgakorwo wĩ mũhotani na no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ciringi 500,000 o tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. We have 4 winners. Arĩhotania na True. Oikereka, oikereka, oikereka. Yes. Mũhotani akwĩrũgana kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Oh yes. Yes. Cia hiti kando. Cia hiti nĩ kando. Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Nĩ ndĩrakwĩrĩte, I will tell you why. Aha. Women love bad boys. Yeah, by the way, nĩ wanjĩrĩte kĩrĩa gĩtũmaga Nora, nora, atumia ndirikana. menda imwana iria thogokanu ũguo. You know, you can just tell me because he's here also. My Oh, brother would no, want to ũcio listen. ũcio ti Ndinauga bad nĩ boy. bad boy, ndauga onake haha nĩ ekwenda kũmenya nĩkĩ Nĩkĩ gĩtũmaga gĩtũmaga? andũ amwe makorwo me very unlucky. Ona ndiũĩ. No, no, you do. I don't. You told me. I do not. You promised. Honestly. Koguo raigua ũkorwo ũgĩthiĩ wĩke, because if you promise something, then no nginya Tondũ ũndeliver. indo iria njega nĩ iria ene. Rĩu acio rĩu matakĩrĩ ene. No, hi, nĩkĩ gĩtũmaga nĩ mendagwo? No, no, no. You know, They don't have honor. the discussion was, eh? What, reke ngũrie difference, definition yaku ya bad boy nĩ kĩ? Nĩ tokorwo twĩ page tofauti. Niĩ ndirĩ na definition. What do you mean? Mũndũ etagwo bad nĩkĩ? Nĩkĩ? Ndĩwae no ũngetwa tondũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ na nĩo mendagwo mũno nĩ ithuĩ. Nĩ- Koguo rĩ, because that is what you said, ũrĩa ũguo nĩguo ũraugire mũthenya wa ira, nĩ waigua gũtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga mũmende Ona na nĩ niĩ characters. nĩ tũkoria psychologist. No, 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 please. I Geria. don't No, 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 know. geria hanini. I don't have one. Don't have a bad Do you want? Me, eh? No? No, I don't. Those people can make you cry. Why? Because you, but they don't care. But they care. Koguo, you mean you don't know, but you're telling me now the characteristics, but you're Yes. telling me that you don't know how they look like. No, but because I have ndina miaka igana, I have lived under the sun at least for 2 decades. Koguo, one of the characteristics nĩ atĩ Matikoragwo they don't kũu, care. They do not. Na nĩ kĩmũndũ gĩkũhĩtĩria gĩcoki gĩcoki kĩrĩa araicaga nĩ gĩakũhĩtĩria gĩcoki gĩũke na mahũa kĩmatiganie hau. Kai, ona ti gĩkwĩra atĩ sorry, Oh. atĩ sijui what. Oh. Eh? Oh. Very, very wrong people. Eh. Very wrong people. Nĩ ma don't care. They don't. Tũngĩcemania nao kũnyua nginya rũcinĩ. Kai. Aroka. Eh. Nĩ maũndũ maingĩ arakũrĩria mũrĩ anana mũbangĩte raini no nĩ mũramenya mũrĩ anana. Ihi. Nĩ mũramenyana ona nĩ mũthiaga mũkamenyana. Na mwĩ sawa. Mũtirĩ sawa no mũtiramũtiga. Kai makoragwo mena kĩ? You know, just It could be. nĩkĩ? Nĩ No nĩ anga nĩ nĩkĩ? moĩ rũrĩmĩ. Ruga, ruga. Yeah, language. Mistari wako nayo. Mistari, yeah. Eh. They, nĩ atumia. And they spend, you know. We thrive na kũigua. Eh. Yeah. Na gũitangĩrwo indo Ĩ, kĩrĩa kĩ By the way, kaingĩ ona indo, yes, they play a part, but listening. Atumia. No no, na kĩmũrũ gĩkĩ rauga nĩ don't care. Kĩmũrũ gĩkĩ ona nĩ gĩkũhĩtĩrĩra gĩthiĩ. Ĩĩ, no he rĩmwe ũkaigua gakaũbanga. Gĩchanaga. Gakaũbanga. Ona kaingĩ ona mathĩ hau ndikĩũĩ. Tareke tũgayame mũtambo. Haya, nĩ tũ haya, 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 kwĩna mĩrĩra kwĩna. Nĩũrora, nĩũrora. Okay, mũndũ ũgwĩtwo Shiro Uhuru Market. Aro, good morning, ngeithĩria pamoja, geithia Agnes Nonsense. Ndageithĩka mũno. Ngaro ya kũrĩa Naivasha rĩ, Shiro Kubwa Seeds. Arauga atĩa? Arauga atĩrĩrĩ, good morning my people. Good morning. Ngeithĩria Ruda Girl. Niĩ ndageithĩka. Na agakiuga ndĩ mũgeithĩrie Engineer Tash, Reverend Njogu wa ICK Mahiũ wa Akirwo wa Mũrera, Kamau Kanyika Kinyozi, Teacher Dan, Eric Batika na Shiro wa Uhuru Market. Ũcio nĩ Shiro ũrĩkũ wa Ũcio nĩ Uhuru wa Kubwa Seeds. Wa Kubwa na nĩ ageithio nĩ Anthony Gacunga. Oh, nĩ wakĩgeithio Shiro onawe. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo ũyũ no mũthĩ nĩ andĩka ndaiha ndaihu kũrĩ ithigũ ici anga nĩ akoretwo na matorotoro mũthĩ nĩ aharĩria. Nĩrauga atĩa? Arauga good morning my name is Sizi. Good morning. Tũgĩthoma twĩragwo hiti nĩ scavenger. Yes. No ngwĩciria hiti ti absolute a scavenger. Eh. Tondũ ona iria cirĩ gĩthaka nĩ ihĩtaga nyamũ ĩmwe Oh, they ta do. mbogo, wildebeest, zebra na ingĩ. Kĩrĩa hiti ĩtoĩ Nĩ Kwĩyũragĩra. Gũcabokĩti nyamũ ta ũrĩa ngarĩ mbũrũthi raigũ ciambaga gwĩka nĩguo nyamũ ĩkue. Hiti ĩrĩaga kĩrĩa cianyita gĩkĩiguaga wetha nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ. Ati hiti zilikuja na maji. No ũraiga hiti zilitoka wapi na Maĩ maingĩ atĩa? Kĩtuano. Kĩguũ- Oh, kĩguũ kĩrĩa. Kĩguũ kĩguũ gĩa gũkua Kaita kĩrĩa hiti. irathira. North Carolina twĩ hamwe mũno, ũcio nĩ Mbogo Kenneth. Na Mbogo ema And North Carolina. Ema eno thikũ ũrĩa gwa karo. My auntie Nyambura aikaraga North Carolina. Oh, matikĩhũranire thimũ. Twakorwo twaranĩria Matioyaine. nake O tũgĩũka. Mbogo nĩ moine na tata. Ndiũĩ kana nĩ moaine. Matigĩethane? No makĩmenyane. Oh, nĩ sawa. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Curu wa Uhuru Market ngakĩmuona, mũndũ ũgwĩtwo Teacher Jenkins wakwa Ben Gĩthĩnji wa Thumani, na mũndũ ũgwĩtwo Charity Njeri na Kamau Kanyi wa Soko Huru na Gĩthĩnji wa Thumani, John Te Suzy Boy Eric Batika John Te I mean Njoroge Kaimenyo nake ekuo, na mũndũ ũgwĩtwo ũcio nĩ Jenkins wakwa Ben. Andũ aingĩ na aingĩ mũno mũno me thĩinĩ wa mũtambo, na ndona nginya Sir Nixon wa Ndugĩre. Sir Nixon wa Ndugĩre. Akaiga yes mwathani ũtũigue, na tukaiga yes mwathani Oh, atũigue. yeah, kabisa. Right, Mr. Mbogo is here. Ako hapa na sisi. Alright. Namuona ako chonjo sana. Aumĩte ta Karĩithi. Aumĩte ta Karĩithi, kaumĩte agakĩ okay. Karĩithi akoragwo aumĩte kũ? Nyita makarimi kũrĩmaga. Okay. Tondũ nĩamenya nĩ Arabu nĩkĩ gĩtũmaigaga atĩ ũrahiũka ta Rusia agĩthiĩ gũtĩria ũhiki? Nĩ ũhiki ũrĩkũ atĩrĩtie? Gucia Rusia rĩarĩ na thĩna. Kĩndũ Atĩrĩtie kĩndũ wa- kĩamũkorire. Ĩkĩo- Rusia aiguire riboti e nyũmba. Agĩthiĩ gũtĩria. Rĩu nĩ kana mĩtaco ĩrĩa Rusia aringaga. Nũ wamuonire? Eh, hena andũ mamuonire arĩa mandĩkire. Ũkorwo nĩ wa gũtĩria ũhiki ti hĩndĩ manjia. Ũhoro wa gũtĩria ũhiki wambĩrĩria tondũ Rusia nĩwe wambĩrĩirie na ndeto ĩno. Ĩĩ, agĩthiĩ gũtĩria. Agĩthiĩ kũũtĩria. Ũrahiũka ta Rusia agĩthiĩ gũtĩria ũhiki. Ĩĩ. Reke ngũrie atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Agĩkũyũ twĩte ino samũka? Kagora mamĩtaga samoga. Ĩ tondũ mamĩkĩrũga. Ndaririkanio ũhoro ũcio mũthenya wa ira. Athiĩ ũndehere samũka. Nĩ tondũ wĩkĩrwo nĩ samoka. Nĩ samũkaga. Okay. Rĩu rĩ tũkĩrathe rĩera. Ĩnyuagwo mũndũ arĩa mũno. Ino. Ĩĩ, nĩ ya kũ relieve kĩrĩa. Ngai. Atakarehe thĩna. Nĩ ndarikana December we had a cousin warĩaga nginya athiĩ gũthecwo ndawa ya kuoka. Kai, handũ atige na irio nake. Ngai. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo twanengererio nĩ nyene oro ũguo nĩ tondũ wa gũtwenda na ĩkorwo nĩ ũrahuhia na nĩ ũranjigua nĩ atĩ mwathani ndarĩkanĩtie nawe ũmũthĩ na nĩkĩo twanengererio mũthenya ũngĩ. Mathaa maya twaheo maiganaine, thaa yaku ndĩngiuga nĩ thaa 2, yakwa ĩkiuga nĩ thinacara, koguo tũgũtwara nawe mathaa o ũguo mahana nginya mũthenya ũinĩkĩrĩrie. Ũguo nĩ kuga ũnene wa ũmũthĩ twĩna kanya ga kũũgaya na njĩra ĩigananĩire. Nacio irathimo ciumanaga na kũrĩ Ngai na kĩrathimaga mũndũ ũrĩa ekwenda. Mũguĩ haha tũgũkorwo tũgĩtigithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa na nĩgetha akorwo agĩtũteithia gũkĩandandũkĩrwo makĩria nĩ marĩa mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ. Karibu sana. Maina. Oya. Ngwĩhoka kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega. Mũno. Na ndikĩrĩ na ũru. Ndiagĩcoka. Nĩ weka wega. Ndeke twakiugire thiĩ na wega na tigwo na wega itingĩgiria tũkonana. Ah, sure. Tũtiakĩonana. O karĩ kiumia gaka. Thengiũ. Mũciĩ kũhana atĩa na kũrĩa umĩte? Gũtirĩ na ũru. Andũ othe nĩ ega. Oya. Ĩni. Thank you. Ageithia andũ erĩ tondũ nĩ ndamenya no gũkorwo kwĩna andũ magũtũmĩte. Ĩĩ ndingĩaga athuri erĩ mandũmĩte. Ĩĩ nyambe ngeithie mũthuri wĩtagwo Mũniũ kana ithe wa Mbũgua. Okay. Kũrĩa mwena wa Mũcatha. Ĩĩ aranjĩrire nĩ atwĩroragĩra mũno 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 mena mũrata wake wĩtagwo Stanley. Okay. Ĩĩ koguo makinyĩrwo nĩ ngeithi ciakwa harĩa mangĩkorwo marĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩũkĩra. Na njoke njokerie my friend ũgwĩtwo Sam ũcio ndĩrakwĩra tũrutaga nake wĩra, arokĩririe bamĩrĩ yake nĩgetha merorere Njũkĩ Mũhũngaĩrwa, koguo ndĩmwĩre nĩ wega mũno Sam Njihia e kũrĩa mwena wa Kasarani. Na mwĩroreri witũ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, karibu sana, tũtwarane ikinya kwa ikinya, Oya. kahora gwa kahora, Oya. tuone ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Ĩĩ, ce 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 ce. Ĩni. Hena mũndũ ũracemania nake mũthenya wa ira. Ngĩthiĩ Nairobi, ĩ ndakiuma ndiragĩthiire taũni ũguo walking. Ndĩraigu ndĩrarĩ na thimũ. Arona anga ndirarĩkia na thimũ. Anjĩra atĩrĩrĩ Maina kĩhumo, ngwenda gũkũgeithia ndĩrona ũrĩ o thimũ-inĩ. Ndakĩamba gũgĩtiga. Ndakĩmũgeithia. Na aranjĩra nĩ atwĩroragĩra mũno. Ndanaririkana kũhe rĩtwa. No nĩ shabiki mũno. Koguo nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra na nĩ tũcokagia ngatho mũno makĩria. Nĩ tũkenaga tondũ Oya. nĩ tũmenyaga tũtirĩ aika. Oya. Ĩni. Ĩĩ, thabarĩ ya mũndũ ũmwe ĩgĩthiagĩrwo gũtuka. Nĩma nĩma. Tũingĩre magathĩti-inĩ maya. Tuone ũrĩa kũrathiĩ. Tuone ũrĩa mũraspendi mbeca. Ngathĩti-inĩ ya People Day ĩrĩa nĩyo tũkwambĩrĩria nayo haha na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩgariũrana na ici ithiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ. Na reke twambĩrĩrie na ĩno ya tũrerwo ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027. Tũrerwo remain in limbo. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, by the way, first of all, tũtirĩ na kamĩtĩ. Nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ athire akĩrehe thigithigi. Merirwo meke gĩthurano. Twama tũtũ tũnini rĩ, tũgĩcagũra mũthuri wĩtagwo Muli. Nake Kalonzo akiuga atĩrĩrĩ, ũcio Muli tiwe ndĩrendaga ĩ, ndĩrendaga Koki Muli. Rĩu rĩ, akiuga rutai ũyũ wacagũrwo nĩ andũ ĩ, mwĩkĩre ũyũ ndacagũra. Ũyũ ndĩrendaga niĩ. Ũyũ goki. Rĩu thĩna ũcio ndũrĩ wathira. Ũyũ wa goki. Ĩni. So, rĩu tũtirĩ na kamĩtĩ ya gũcagũra Aya, commissioners aya. nĩ ũndũ wa kĩama kĩu kĩa Wiper. Na rĩu, you see, nĩ kũhĩtanu tondũ rĩrĩ, mũrũ witũ Ng'ang'a. Ona expert maroiga atĩrĩrĩ, ũmenye nginya ũhoro wĩgiĩ kũ review boundaries tũtirĩ twa review. Na twaririe ũhoro ũcio nawe haha January wa kerĩ na wa gatatũ tũkĩnoga. Ĩni, na tũkiuga tũtekũigua ndawa rĩ. Na nĩ twawaririe na njĩra ndaihu mũno. Twaririe mũno. Ĩni. Ona tũkĩona tarĩ wĩra ũcio tũrenda. Tondũ nĩ twaririe mũno tũkiuga tondũ constitution kana kũringana na gatiba nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũthũrimĩte kana gũthũrima mĩhaka. Ĩni. Na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩigwo werũ ũrĩa kwagĩrĩire. No nginya thaa ici ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩhappen gũtarĩ na kamĩtĩ ya IEBC. Ĩĩ, gũtirĩ. Koguo rĩ, tũgĩthiĩ 2027 tondũ nĩkuo twerekeire rĩ, tũrathiĩ atĩa? Ĩĩ, na nĩũĩ watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ, mũngĩka gĩthurano mũtambĩte gũthondeka mĩhaka, gĩthurano kĩu nĩ gĩa tũhũ. Ũndũ ũrĩa wa, ĩĩ, nĩ mahinda mũrate. Ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, no hena option igĩrĩ. Option ya mbere nĩ gũcenjia katiba. Na ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno. Wa kuga atĩrĩrĩ, to mũhaka mĩhaka yambe ĩrorwo rĩngĩ. Wa kerĩ nĩ gũthiĩ Supreme Court. Twĩre Supreme Court atĩrĩrĩ, tũhei mwerekera ũrĩa tũkũruta wĩra ũyũ tũtegũcenjia katiba. Rĩu Supreme Court no ĩheane mwaka ũmwe ĩkiuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwagĩũka rĩ, na handũ ha gũcenjia katiba reke tũmuongerere mahinda, thutha wa mwaka ũmwe Mũkorwo mũrĩkĩtie wĩra ũcio. No. No gĩtĩre. Gĩtingĩtĩra, tondũ kĩngĩtĩra, katiba nĩ yugĩte nginya nĩ mũthenya ũrĩa yugaga the third Monday of August, nĩ yugĩte nginya mũthenya nĩ ũrĩkũ. Gĩtingĩtĩra na kĩngĩkwo atĩa? Na kĩngĩtĩra, nĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. Rĩu rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkĩũrania nĩkũ tũkĩerekeire, tondũ rĩrĩ, no nginya tũkorwo tũthũrimĩte mĩhaka tũgĩka gĩthurano. Na wauga gĩtiĩtĩra. Then na ningĩ hena ihinda rĩrĩa no nginya kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩ in place before tũtabanie gĩthurano. Nĩ ma. Maũndũ maya mothe nĩ tũrarora. Hatirĩ maũndũ mothe tũtirarora, na tũnyitĩtwo ũguo nĩ mũthuri ũmwe tu ũcio. Ĩĩ, na nĩwe ũragiria bũrũri ũthiĩ na mbere, na nĩ wega kuga harĩa kĩhoto kĩrĩ. Ĩĩ, tondũ tiga nĩwe rĩ, kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩngĩathondekirwo, na kamĩtĩ ĩyo ĩhetwo thikũ 90 kuma rĩrĩa ĩkanjia gĩikaro, ĩhetwo thikũ 90 nĩgetha yambĩrĩrie, ĩkorwo yarĩkia wĩra wa gũcagũra andũ arĩa makarũgamĩrĩra gĩthurano, nĩgetha matwarwo mbunge mekwo vetting, na nĩgetha mekwo appointment. Ĩĩ. Na nĩũĩ nginya IEBC nĩ ĩrega gwĩtwara igoti-inĩ. He, ona mbunge. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa gũcererwo nĩ gũthũrima mĩhaka. Na makĩenda mongererwo kahinda makĩria. Nĩ tondũ Marjan, etagwo Marjan? Ĩĩ, nĩwe CEO. Ĩĩ. Augire me ina crisis. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ateti nĩo marũgamĩtie wĩra ũyũ wothe. Na niĩ nĩndĩramatarĩte mũthenya ũngĩ, ndĩramera atĩrĩrĩ, tondũ kamĩtĩ ĩyo yothe ĩho rĩ, na no mũndũ ũmwe tu ũtigarĩte rĩ, aya matarĩ na kĩũria rĩ, nĩ maapicwo, mambĩrĩrie wĩra. Aya mena kĩũria mathiĩ magacirage. Ĩĩ, magoka harĩa baadaye. makaiguithanĩria rĩ, Nĩ magoka. Ũrĩa ũkarehwo arehwo, tondũ no mũndũ ũyũ ũmwe tu. Ĩni. Na actually mũndũ ũcio ũmwe rĩ, nĩ matwaranĩte igoti-inĩ, nĩguo? Ĩni, na nĩũĩ macira maitũ maikaraga mĩaka 2. Ĩĩ, kai. Na rĩu twĩ 20 kĩ? Rĩu twĩ 2024. Mĩaka 2, 2026, gũtirĩ gĩthurano. Gũtirĩ. Ai, rĩu haha nĩ tũranie, by the way, na to put Kona- these people into task, tũmere atĩrĩrĩ, nĩ marenda kana matirenda, tondũ no korwo nao rĩ, o kũu rĩ, kwĩna matarenda kũgĩe gĩthurano. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, nĩwamenya ta rĩu ũguo Raila araingĩrire thirikari-inĩ rĩ, nĩ gũkũgĩa na wagagu thĩinĩ wa siasa cia Kenya, tondũ andũ arĩa marĩ na mwĩhoko atĩ no marũgamane na Ruto rĩ, mwĩhoko wao nĩ wanjia kũinaina. Andũ arĩa marenda kuoya gĩtĩ kĩu rĩ, o enyewe nĩ mararũa enyewe kwa enyewe. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, nĩ kũrĩ andũ mararũa maheo gĩtĩ kĩu kĩrenda gũtigwo nĩ Raila. Ũngĩrora Kalonzo mwenyewe nĩ arenda gũtigĩrwo gĩtĩ kĩu. Ũngĩrora Martha Karũa, onake arĩ na mwĩhoko atĩ onake no one kĩndũ gacagaca-inĩ ĩyo. Rĩu nĩ ũndũ wa ngucanio ici ciothe rĩ, ũkona nĩ kũragĩa na wagagu thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri, na nĩ ũrathũkia maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithia. Ateti matũgayaga ta ngima hiũ, matwĩkagĩra gaturei-inĩ, matũgayaga. Nĩ ithuĩ twametĩkĩire makinye hau. Nĩ tũregei. Kwanza twambe tũma to demand kũgĩe na kamĩtĩ ĩno IEBC ĩkorwo in place. Tũmahe ana, tũmahe duration na delimitation yambĩrĩrie, tũthonge. Ĩĩ, no rĩu no mũhaka mũthiĩ igoti-inĩ. Ona cira. Mũtingĩamba gũthiĩ gwĩka delimitation mũtambĩte gũthiĩ igoti-inĩ. Ĩĩ. Igoti-inĩ kũgĩra kĩ? Ĩĩ, kũheo rũtha nĩ Supreme Court ya gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio, tondũ kahinda nĩ gathirire mweri wa ĩtatũ, twĩ mweri wa kenda. Ĩĩ, twakiririe ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ kĩrĩa nĩ gatiba, no nĩwona ona twaga gũthiĩ Supreme Court thaa ici kana igoti-inĩ kũgĩra green light. Ĩrĩ Ĩĩ. Nĩ atĩ ona twagĩthurana no gĩa tũhũ. Ĩni, mũndũ ũrĩa ũgathiĩ igoti-inĩ auge aya mekire gĩthurano matambĩte kũthuthuria mĩhaka, nĩ agacinda, agacinda thaa 2 cia rũcinĩ. Mbaero bainũke. Tũgakorwo tũrĩtete gĩthurano gitũ kĩhũthagĩra birioni 40, tũgakorwo tũtete 40 billion, cigakorwo cinyuĩte maĩ cwa. Tũkĩrore ndeto ĩyo, tũcoke karatathi ka namba 1, na nĩgetha haha hena ndeto ingĩ ndona muga gũtirĩ na mbeca. Cia ciũngũyũ. Karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo rĩ, iri ciũngũyũ ciraheanirwo nĩ mwathani ranyitaga kĩmwe akahe andũ makahora makiri. Tũrerwo shock nĩ kĩmako thutha wa gũkorwo gũkĩrĩkana atĩ thirikari nĩ yahũthĩrire 1.6 billion gũtara thamaki kana ciũngũyũ icio woiga. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ambunge nĩ mararĩ na kĩmako kĩnene mũno makĩria gũkorwo makĩigua atĩ ministry ya Mining, Blue Economy and Maritime Affairs nĩ yahũthĩrire kĩmanjĩka kĩa 1.6 billion gũtara thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean mwaka wa 2023 2024. Na mendaga birioni cigana? 3. Jehova. 0.6. Tũtare thamaki. Ĩĩ. Rĩu matuĩka gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrenda kũmenya. Kana twĩna thamaki cia kũigana icũa-inĩ rĩa rĩa Mombatha, nĩgetha tũmenye kana nĩ tũkũhota kwĩhe irio kana tũtikũhota kwĩhe irio. No rĩu rĩ, twahũthĩrire 1.6 billion na mbeca iria twathũkũmire kuma gũtega thamaki icio rĩ, itikinyĩte mirioni mĩrongo ĩtano. You can't be serious. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona kaba Atĩ tũngĩagĩthire mirioni ndũnyũ mĩrongo? ĩtano. Na tũhũthĩre 1.6. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, meri cia mabũrũri marĩa mangĩ ta China rĩ, ciũkaga nginya icũa-inĩ citũ gũtega thamaki na magatwenderia. Na mekaga ũguo tondũ ithuĩ tũtirĩ na macini cia gũtega thamaki iria-inĩ, ta rĩu ta Indian Ocean kũrĩa kwĩ iria iriku. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũhũthagĩra 1.7 billion kũgũra thamaki kuma China. Na twĩna njũĩ na twĩna maria ta Lake Turkana, Lake Naivasha, Lake Victoria, na o mwaka o mwaka tũgũraga thamaki ci worth 1.7 billion kuma China. Nginya ingĩ cihana gĩkondoro ũhihinyaga ũguo ĩkaima maĩ tondũ ĩikarĩte nĩgetha thamaki yume China ĩkinye Kenya ĩikaraga mĩeri 8 kuma harĩa yategerwo na harĩa ĩgũkinyĩra gũkũ. Thamaki ya kuma Gĩthumo ĩkinyaga na mathaa 8, koguo no ĩtegwo rũcinĩ, hwaĩ-inĩ ĩkorwo tũmĩrĩe. Gũkũ. No rĩu rĩ, logic, tondũ we nĩ ũkĩrĩ mũthiangu kidogo, nĩ wathiĩte nginya kũrĩa kwa mũndũ ũyũ ũhũraga andũ a kũrĩa nĩkũ? Russia, ona China Russia. nĩthiĩte. Nĩ ũthiĩte Russia. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, logic ya kũhũthĩra 1.6 billion gũtara thamaki rĩ, nĩ ĩrĩkũ, na tũtirĩ na nginya indo cingĩtũhotithia gũthiĩ gũtega thamaki icio? Hatirĩ, icio nĩ mbia cia mũingĩ ciranyuire maĩ, tuge, tondũ nĩ iragĩthira iria-inĩ. Ciothe irathiĩ Indian Nĩ Ocean. iranyuire maĩ. Ĩĩ, ciĩ mondo ya mũndũ Tondũ ũcio. nũĩ andũ mageka ũthuthuria rĩ, maigaga atĩrĩrĩ, tũreka ũthuthuria nĩgetha tũteithĩke na njĩra ĩno. Angĩkorwo arĩa maheirwo wĩra ũcio matiraiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtige kũgũra thamaki mabũrũri marĩa mangĩ rĩ, tuona thamaki citũ cigana ũũ na no tũhe mũndũ kĩũmbe kandarathi kana license akorwo agĩtega thamaki nĩgetha tũtige kũgũraga thamaki mabũrũri ma na nja. Ona 1.6 billion tũngĩakiugire tũihũthĩre to make sure nĩ twaciarithia thamaki rĩ, citingĩkĩhana mũthanga wa iria. Exactly. No rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ Mũrang'a thaa ici uge nĩ ũrenda kũiga thamaki, ũkwamba wĩtio marũa ta 30. Ũkerwo ĩ kwĩna marũa ma gũtega thamaki, kwĩna marũa ma gũita tũthamaki tũu tũnini njũĩ-inĩ, kwĩna marũa ma trading license. Mũndũ wothe ũrenda kũruta wĩra ta ũcio rĩ, nĩ agiagwo mũno nĩ thirikari cia county. Rĩu ũkona handũ ha gũtinda ngĩgĩra na county rĩ, kaba ngĩrĩte thamaki mũrĩmo ĩ, Maĩ. Tondũ no import duty ũkũrĩha ĩ wendie thamaki. Rĩu thirikari cia county nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrora ũrĩa mangĩhũthĩria aruti a biacara marĩhĩre maigoti. Tũrore ndeto ĩyo. Ona nĩ marerirwo nĩ mbunge manyihanyihie cess, tondũ thikũ ici hatirĩ handũ hatarĩ na Nĩ mũhaka. manyihanyihio nao no matirutaga nginya wĩra ona ũrĩkũ. Manyihanyihie cess nĩgetha rĩrĩ, ona wa mbere irio igĩe raithi, na wa kerĩ andũ mahote kũgĩa na incentive ya kũhota kũrĩma mahũnie bũrũri. Rĩu nĩ ũrona ta rĩu ngathĩti ya ira ĩraugaga tũtirĩ na mũcere, tũragũra mũcere kuma mabũrũri ma na nja. Imagine, ma. Na Mwea wĩ harĩa, na gũkũ Gĩthumo nĩ tũkũragia mũcere na tũtirahota kwĩhũnia mũcere. Opportunity ciĩkuo ĩ. Andũ maheo rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra ũcio kana kũrĩma. Rĩu rĩ, kairĩtu nĩ karonekire. Ĩ, na gatiraiga kũrĩa kararĩ. Ndeici rĩ, Karaiga- karamaithe tha rũgongo. Karaiga ndacoka mũciĩ. Nĩ ndacoka. Na baba wao nĩ mũndũ mwega, baba wao nĩ mũhunjia. Araugire gaka nĩ ka prodigal daughter, nĩ gathĩnjĩrwo ngũkũ. Nĩ gacoka nĩ karĩe ngũkũ na karĩe harĩa hanoru. Nĩ karorĩte, nĩ ka mĩaka 14, imagine. Kararĩ form 1 kana nĩ gathomaga form 1 kũrĩa Kahuhia Girls. Na nĩ gakĩũrĩte. Korite kwarĩ May 13. Kena mĩeri 4 kuma rĩrĩa Mĩeri kerega 4. mũciĩ Kararĩ na kũ kerega rĩu? kuonwo nginya mamu wao nĩ ararwarĩte nĩ ũndũ wa gũkaga. Kai. No rĩu karahũrire thimũ mũthenya wa iyo, karera nyina, ndĩ njĩra. Ndĩ njĩra, mũnjeterere, nĩ ndĩroka. Rĩu na karaugire gatikwenda kũrio maswali. Mũtiramicĩte na nĩ niĩ ũyũ. Nĩ ndoka. Na nĩ ndĩ gũcoka cukuru. Nĩ gagũcoka. Nĩ karaugire ũguo. Rĩu nĩ gegũthoma. Ikeno cia thĩ rĩrĩ nĩ cia ihinda inini. Gathome kairĩtu, nĩ twagetha mũndũ nako na tũirĩtu tũngĩ tũrona ũguo tũrute na gaka. Aca, andũ mangĩmenya atĩ no ũre kwanyu mĩeri ĩno ũgacoka ũgathĩnjĩrwo No ngũkũ rĩ. ũkerwo atĩ na ndũkorio kũrĩa uma. Ĩĩ rĩ, na ũkerwo gathubu gaka nĩ gaku. Ĩĩ. Ĩĩ, na kĩero gĩkĩ nĩ gĩaku. Yakĩũra rĩ. Tagĩ kũmenya kũrĩa Daisy ararĩ. Nĩ ekũrio nĩ nyina nĩgetha rĩrĩ ahote kũmatarĩria no maraiga nĩ maragatwarire thibitarĩ na gatirĩ na wathe ona mũnini na geca no gacoke cukuru. No. Thengiũ tũgĩthiĩ na mbere na wega ngũririkania atĩ by the way karatathi ka namba ithano ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ndaraca Kenya Power augire ithuĩ tũtiũĩ. Reke twambe ngũririkanie no ngũhe mbeca oho nĩ tondũ no ũgerie mũnyaka waku kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe tondũ nĩ ithano. Thutha ũcio weterere mbia no wĩhotanĩre nginya 500,000. Hihinya star 317 hash kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe tondũ ciĩ hau ithano nawe ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra gũtirĩ box ĩtarĩ na kĩndũ na waya kwĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Ngwĩraga ũtamerithĩtie cio nake ndakĩrĩ atiga kũhanda. Okay, tũthiĩ karatathi ka namba ithano harĩa rũgongo. Tũrerwo Kenya Power nĩ ĩrakorwo ĩgĩtigithũkania na mwaki ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtuthũka kana ũrĩa watuthũkire kũrĩa thukuru-inĩ wa Hillside Darasha Academy kũrĩa mwena wa Kĩeni Nyĩrĩ. Kenya Power ĩroiga yo gũtirĩ handũ ĩrona gathĩna kuma mwena wao. Correct. Ona mwaki ũcio ũngĩ nawe ũrorire rĩ, nĩ ũkuona mwaki ũcio ũyũ ti ũrĩa ũrehagwo nĩ thitima Ũyũ ti wa ũkorwo atĩ thitima. ĩna short. Na hau hena ciũria nyingĩ mũno na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra kĩhumo kĩa ũhoro ũcio. Na nĩ ndĩrandĩkĩte thĩinĩ wa ngathĩti ya People ya mũthenya wa kerĩ kiumia kĩu kĩrathirire. Na tũroiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ wakire gĩko kĩu na agĩtũma ciana icio ikue, nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya na ohwo nĩgetha ĩtuĩke example harĩ andũ arĩa angĩ mangĩkorwo mena meciria ta mau ma kũraga ciana na kũmathũkĩria, gũthũkĩria aciari mwĩhoko wao. Ũcio ndwagĩrĩire ona hanini. Na angĩkorwo Kenya Power nĩ ĩrekire ũthuthuria na ĩrona ti thitima ĩrarĩ na thĩna rĩ, nĩ twĩrwo thĩna ũrarĩ ha, na twĩrwo thukuru ĩyo yakirwo ũguo nĩkĩ ĩtekũhũthĩra system iria ciagĩrĩirwo iria ciigĩtwo nĩ thirikari, nĩgetha aciari acio mena ruo thaa ici rĩ, onao mahote kũgĩa na kĩhonia na mamenye nĩgetha ona ũngĩtwara mwana cukuru ĩngĩ rĩ, kĩũria kĩa mbere ũkamba kũmoria nĩ mwakĩte cukuru na ũrĩa thirikari ĩheanĩte mũtaratara. Tondũ angĩkorwo tũrahinga cukuru ĩkahana tarĩ njera nĩgetha ciana itikore rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciana irora nĩkĩ, kaĩ itoyagĩrwo makinya mwana ora cukuru, nĩgetha tuge kuga atĩrĩrĩ ciana iria itarĩ na mahĩtia rĩ cihingĩrwo tarĩ njera na mwĩ cukuru, atĩ nginya ndirica cirekĩrĩrwo ngirũ kĩ, okorwo nĩ security gũtarĩ rĩ, andũ a itũra nĩ morio nĩ mũrareheirwo cukuru haha, ciana cianyu nĩcio irateithĩka, nĩkĩ mũroria ciana kana nĩkĩ mũrathiĩ gũthũkia indo cukuru, nĩgetha maswali mau rĩ magĩe na ũtheri na aciari acio mena thĩna magĩe na kĩhonia. No tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhingĩra ciana tarĩ mabuthu. Ĩĩ, sure. Aya, nĩ tũhũrũke karatathi ka namba ithathatũ. Karatathi ka namba ithathatũ kena maũndũ merĩ, tũteng'ere hanini. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ kanda ĩrĩa yacinire mũtumia wake kana mwendwa wake, mũteng'eri wa kũrĩa Ũganda, Rebecca Cheptegei. Onayo nĩ ĩrahurũkire. Nĩ athire akĩmũmundia na betũrũ. Nĩ ma imagine. Agĩciria atĩ no mũhiki ũkũhĩa. Nake akĩhĩra ha? Oh, ĩĩ, akĩrigwo betũrũ no ĩkũmũkora. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩũĩ betũrũ. Betũrũ ĩngĩmundia ũguo rĩ, ũngĩhihia rĩera rĩu, betũrũ ĩthiaga mahũri. Ũgambaga ta bomu. So, ũyũ ndecirĩtie ũguo. Eciragia atĩ egũthiĩ kũraga mwendwa wake na ũhoro ũcio ũthire na akakua nĩ ũkũrũ. Rĩu nĩ arakuĩrĩire ICU ona ndanahota kuma. Kĩndũ kĩrĩa niĩ kĩrandura nĩ atĩ ndanohwo. Tondũ nĩ angĩrahonire atũrwo kamĩtĩ nĩgetha amenyage maũndũ mau ekire ti maũndũ mega. Tondũ ndũngĩninĩra mũndũ ũtũro wake. Ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ na mwĩhoko mũnene. Nĩ ara representaga bũrũri wake. She was among the fastest thĩinĩ wa marathon. No nĩ ũndũ wa kũigua tu nĩ wĩiru atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ arathiĩ na mbere mũno na niĩ ndithiĩte na mbere, kaba ndĩmũninĩte. Ũcio ti ũndũ mwega. Na no wega I think tũtare airĩtu arĩa maroneka mena kĩoneki matige gũthiĩ mũno na anake aya matarĩ na kĩoneki, tondũ nĩ mekũmaninĩra kĩoneki kĩao. Na okorwo nĩ ũguo rĩ, mũgatwarana ikinya gwa ikinya nĩgetha we wathiĩ na mbere rĩ, ũkamũteithia, ũkamũgũrĩra gakari, ũkamwakĩra kanyũmba nĩgetha atige kuona ta atigirwo thutha mũno, tondũ andũ aingĩ a boy child mangĩona nĩ matigirwo thutha mũno nĩ airĩtu ao nĩguo mekaga. No ũririkane mwanake ũrĩa ũrohirwo mũthenya ũngĩ, mũirĩtu wake amwĩrire atĩ nĩ arenda gũthiĩ mũrĩmo, Agĩthiĩ akĩmũkora na ithanwa. Athire na ithanwa nginya Eldoret. Akĩmwĩra niĩ ndũrandiga Kenya. Handũ ha mũrie tũngĩtwarana atĩa na rĩ. niĩ na niĩ niĩ hakwa nĩ ha? Ĩri. Niĩ mũndũ ndathiĩ anjĩte. Ĩri. Rĩu bata Ona niĩ wa ngĩthiĩ njerage. Bata wa kũmũnina na ithanwa ũkĩrĩ ha? Handũ wewe ũthiĩ wethe passport. Ũmwĩre o ũcio ũragũtwara rĩ, mwĩre ona niĩ anjethere. Ona niĩ akĩnjethere njĩra. Ĩĩ nĩ tũthiĩ hamwe. Ĩĩ andũ nĩ matige meciria moru, mone ũrĩa mangĩkũrania. Etha mũndũ wĩna kĩoneki. Exactly. Kana mũndũ okorwo tondũ wĩnake rĩ, mwĩkĩre kĩoneki thĩinĩ wake. Mũkurie ta ndawa nĩgetha ndagagĩtũrie Misiri. Sakaja nake rĩ? E ũgwati-inĩ. Ĩĩ Sakaja ona nĩ acemania na MCAs. Na nĩ ararĩ kuona baba. Yeah? Nĩ ararĩ kuona baba. Nĩ athiĩ kuona baba? Eh, atheretie gũtherio. Haya ya. Eh. Ndigwĩciria he kũndũ egũthiĩ. Ala la la. Eh. Ndũĩ nĩ araimpichagwo. Ĩĩ nĩguo ndakiuga hatirĩ handũ egũthiĩ. Angĩkorwo nĩ arathire kuona mũnene rĩ. Ĩĩ na Na nĩwe rĩu ũkĩrĩ na ena- majority MCAs Ĩĩ thĩinĩ na rĩu nĩ Nairobi. maracemania na ma MCA rĩ. Nĩmũkũigua nĩ mathiĩ gĩcũa-inĩ. Matare thamaki thikũ igĩrĩ. Ĩĩ. Mahũthĩre kĩrĩa mekũhũthĩra nao. Ya. Gũtirĩ kũndũ egũthiĩ. Atĩ atĩ handũ ha kũmũ impeach mahũthĩre hinya ũcio kũmũteithĩrĩria gwaka kaunti. Na nĩguo gũtarĩ ũndũ ũrekwo, hatikĩrĩ na thĩna. Mũndũ ũgwĩtwo No nĩndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ena ena mbara nene mũno. Ĩĩ tondũ nginya nĩ marũaga na deputy president tondũ matithikanagĩrĩria. Ĩĩ ũyũ akiuga ũũ Nake ũyũ mwena ũyũ. nake ũyũ araria ũũ. So ona angĩaga kũhũrwo nĩ andũ aya a opposition bado arĩ ona haro na thĩ na andũ arĩa me thirikari-inĩ. Ĩĩ. Na arĩ ona haro na mũikia wa kura Nairobi tondũ nĩ ũkĩũĩ. Eh, tũgĩkoragwo na Nairobi ĩno. Rĩu ena thĩna mũingĩ ta ũrĩa ĩragwo ta njohi ya mũtu. Ta njohi ya mbutha nĩ mbutha kwanza. Ah, rĩu rĩ he mũndũ ũgwĩtwo Morara nake rĩ akoretwo agĩthiĩ ngari igũrũ gatagatĩ ka namba 8. Ehe, na ũhoro ũcio niĩ ndũrangenia. Akoretwo agĩthiĩ ngari igũrũ akauga nimekuja. Rĩu hii project inaitwa nini? Rĩu kũratuĩka thirikari nĩ yambĩrĩirie mũtaratara verification and validation ya tabarĩra ciothe cia thirikari guothe bũrũri-inĩ kumana na pressure ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma kwĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Kebaso Morara ũrĩa ũkoretwo akĩ-expose a series of abandoned and incomplete projects. Akoretwo agĩthiĩ kuga ĩno project ĩno yarĩ ĩkwo ndĩrĩ yekwo, Correct. nĩ yatiganĩirio kana ĩno rĩ ndĩrĩ ĩrarĩka. Na Ĩĩ, rĩu na ti na nĩ kwega. arutaga wĩra mwega mũno. Aranjĩrĩtie na roho. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ arathiaga akoya document agacoka agathiĩ ground. Akaiga atĩrĩrĩ ndĩ ground thaa ici nĩmona nĩyo ĩno ĩ thutha wakwa. Haha rĩ okorwo nĩ stadium ĩyo ya Nyĩrĩ rĩ he mũndũ ũhetwo 260 million na project nĩ ya 280 million. Na no nyeki tu na ng'ombe cironeka gũkũ ona hatirĩ ũndũ mwĩke na he mũndũ wameririe milioni 260. No rĩu anjia gũthiĩ ngari igũrũ rĩ nĩ egũthũkia wĩra ũcio wake. Ĩĩ. Athiĩ ũrĩa arathiĩ. Ĩĩ, rĩu e mwĩrĩ-inĩ no akĩambĩrĩria ambĩrĩrie na kĩ? Na roho. Ĩĩ, korwo nĩ arathire na mũtaratara ũcio ambĩrĩirie naguo rĩ nĩ angĩrarutire wĩra mwega mũno na andũ nĩ marangĩramwendete. Ĩĩ, no rĩu anjia kuhana tarĩ campaign arahũra. Nĩ agĩcoke thĩinĩ wa roho. Ĩĩ, anjia kuhana tarĩ campaign rĩ nĩ egũte andũ. Ĩĩ. Surudi kwa roho. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Ndũrenda kwaria ũhoro wa hiti na nĩ inyuĩ mũrarĩo. Twakĩaria na twauga atĩrĩrĩ, Koimbũri tũrarĩ nake, arauga ici nĩ ngũrũki hiti, na arauga areranĩra actually ndirenda kuga ũguo tondũ no nĩguo araugire, githĩ tiguo araugire? Araugire nĩ makũhe mũndũ ngiri twendi, mũndũ wothe ũkũmarehera hiti. Nĩ marambia operation ya kũnina hiti Juja. Na hiti maramĩgũra ngiri twendi. Mamĩnyita makamĩnina. Ĩ muoyo kana ĩ nguo? We wamĩrehe ĩ nguo no ũkuona ngiri twendi, wamĩrehe ĩ muoyo atĩ no ũkũrĩhwo ngiri twendi. Nĩ tondũ araugire Juja ti game. Atĩ nĩgetha KWS nyamũ cioragwo itarĩ game-inĩ matirĩ ũngĩkũria andũ. Ũcio nĩwe ũraikagĩrwo nĩ Wakĩrumba, ndĩgwĩta Wakĩrumba arehete thĩna mũno mũthenya ũngĩ. Akiuga atĩ nĩ kũrũria ũreragwo atĩ nĩera andũ a KWS mathiĩ makahĩte arũme. Makahĩte arũme. Ĩĩ nĩ ĩragwo arũme nĩ hiti. Ndĩraiguĩte Wakĩrumba arehete thĩna. Nĩ ihĩtũ. No rĩu rĩ andũ nĩ marahĩtirie nĩ gũthiĩ kũhũra timbo kũrĩa hiti icio cikaraga. Rĩu rĩ Atĩ kũhũra kĩ? Timbo, timbo nĩ kũrĩa kũhũra kware mahiga. Rĩu nĩo maratũma ciume kũrĩa cikaraga tene. Cikaumĩra rĩu kũrĩa kwĩna andũ. Citingĩnyitwo itwarwo game ciothe. Rĩu andũ a game nĩ mararirie ũhoro wa ũhoro ũcio mũthenya wa iyo. Na marauga nĩ megũtwara borithi kuo, borithi cia game na ciothe nĩ ikũnyitwo na nĩ ikweherio. Na githĩ borithi ici itirĩhagwo? No rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nyamũ cia gĩthaka cikũmenyera kũrĩa andũ rĩ, ona ũngĩcithamia Itithiragwo nĩ kĩnunuho kĩu. Itigekwo No atĩa? ciũragirwo. Citigĩkwo ũguo. No ciũragirwo. Ĩni nĩ ciĩkwo ũguo tondũ rĩu rĩ andũ 12. 12 kana nĩ 21? Juja peke yake. Arĩa makuĩte nĩ Nginya kana ka mĩaka 4. No, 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 nĩ ciĩkwo atĩ. Rĩu ona mwana ndangĩtũmwo nduka-inĩ. Ndienda kũrĩkia mũno kawe ndaugire no nĩ ciĩkwo atĩ no ndinoganyete nĩ ciĩkwo atĩ. No nyamũ yothe ya gĩthaka ona ngui ya mũciĩ Nyamũ ĩrĩ ĩngĩgũthĩra- kũrĩa mũndũ nĩ yeherio. Agĩrĩirwo nĩ Ona kũninwo. ngui ĩngĩgũrũka na hiti ici ikĩrĩ ngũrũku nĩkĩo irarĩa andũ nĩ cieherio kũrĩ andũ. No na andũ rĩ mamenyerere nĩ kũu no kũrĩ gĩthaka andũ matige gũthũkia natural habitat ya nyamũ cia gĩthaka. Tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nyamũ ici itimenyerete kũigua mĩgambo ĩyo rĩ nĩ ikũigua ũru angĩkorwo o mũthenya nĩ maraigua nĩ iraigua ĩtagwo atĩa tremor. Nĩ ikũigua ũru nĩ igũthiĩ kũrora nĩkĩ. Aya, Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ ambunge arĩa a Raila Odinga rĩ nĩ mararĩ mathiĩ kũrĩa thingira wa iregi no tũrerwo some of them Maraga gũthiĩ. matinathiĩ. Tondũ rĩmwe mareyũria atĩrĩrĩ aya maheirwo itĩ rĩ nĩkĩ menakĩo ithuĩ tũtarĩ? Kĩ kĩaroragwo? Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrarehe thĩna na twakorwo twagweta atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kwĩna ngucanio atĩ nũ ũgũtigĩrwo gĩturwa kĩu kĩa Raila Odinga angĩkorwo nĩ egũthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa African Union. Rĩu thĩinĩ wa kĩama kĩu kwĩna haro nene mũno. Ta rĩu mũndũ ũmwe nĩ arenda Orengo akorwo nĩwe ũgũkorwo e chairman, andũ angĩ marenda senator wa Nairobi Sifuna. Etagwo Sifuna. Angĩ marauga atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtigĩrwo kamĩtĩ. Gũtuĩke atĩ kwĩna summit acio nĩo mariugaga ũrĩa kĩama gĩgũtwarithio. Marenda makorwo me leaderless. Be leaderless. Matige gũkorwo me leader fobless. Andũ angĩ nĩ marakarire mũno nĩ kũigua atĩ Gladys Wanga nake nĩ aheo gaturwa thĩinĩ wa kĩama. Rĩu gũgakorwo kwĩna ngucanio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maretirwo nĩ mũnene wa bũrũri rĩ, rĩu amwe makaigua nĩ mekũremwo nĩ gũthiĩ. Na rĩu rĩ ona nĩ mararigwo atĩrĩ rĩu andũ atano nĩo marenda gĩtĩ o ta ũguo woiga. Na Raila rĩu ena nĩ mweri ũmwe akorwo akĩeherera. Koguo matirĩ na ihinda. Tũithani ici cia Raila na ici cia Gachagua. No ndũĩ kĩama rĩ, kĩama nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩthurano. Na kĩama kĩa ODM rĩ, Na mahingũre matige gũthura andũ fulani. Gĩtiĩkaga ithurano, gĩtũrĩte ũguo. Gĩkĩ nĩ kĩa Men in Black. Moyaga ũguo tarĩ, wĩtagwo atĩa? Nĩ kũngania monganagia. Nĩ gũcagũra macagũraga ti kũngania. Magĩrĩirwo nĩ kũhingũrĩra mũingĩ mere atĩrĩrĩ mũmemba wothe nĩ oke aikie Nĩ kura. pikipiki ĩrĩ tũrĩndũ. Pikipiki ponki. Nĩ meke gĩthurano andũ mecagũrĩre mũtongoria wa kĩama mwene. Oya. Nĩguo kũrĩa kwanyu rĩ Gachagua versus Kindiki season 2 and Ruto's re-election strategy. Na tũrakĩrwo rĩu kwĩna supremacy battle thĩinĩ wa mwena wa kĩrĩma nĩ tondũ andũ a kũrĩa nĩ retwa nĩ Mount Kenya Mount Kenya East. East. Maraugire o rĩu mũndũ ũrĩa moĩ egwĩtwo Kindiki. Rĩu ũcio nĩwe spokesman wao. Ũcio nĩwe spokesman wao. Atĩ makĩenda gũkinyĩra harĩa mũgate wa rũgongo. Lazima tu. Rĩu maraugire atĩrĩrĩ tũtirĩthiaga twĩ kĩrĩma, tũrĩthiaga twĩ mwahũ. Na harĩa mũnene witũ atwĩra tũthiĩ nĩho tũrĩthiaga. Ici nĩ siasa icio cirahũrwo nĩ andũ arĩa marageria gũ contain Gachagua. Ta Icũng'wa, MP wa Laikipia etagwo atĩa? Ũyũ Kĩũnjũri. Kĩũnjũri. Rĩu rĩ kwĩna mwahũ ũcio atĩ andũ aya me mwena ũyũ na angĩ me mwena ũyũ. Na no kĩhoto kĩa andũ a Mount Kenya East gũcagũra spokesman wao ũguo nĩ kwagĩrĩire. Tondũ o community o community rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ ĩna kĩhoto Ĩna kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ o ũrĩa Gĩkũyũ kĩaugire atĩrĩrĩ ithuĩ Justin nĩwe ũratũtongoria nĩwe spokesman witũ. Although rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩtiga gĩtĩ kĩu tondũ nĩ arakĩingĩrire nĩ aingĩrire thirikari-inĩ. No rĩu rĩ hatirĩ thĩna andũ acio mangiuga ũyũ nĩwe mũtongoria witũ. Matindĩkane. Na ũmenye ũhoro ũcio wambirie o tene wanjirie 2022 hĩndĩ ĩrĩa gwacoragwo nũ ũgũtuĩka vice president na nũ ũtegũtuĩka. Koguo ĩyo haro ndĩrĩ yathira. Matitimũrane. Ũcio nĩ ũteti. Nĩ ũteti reke matete. Kena ithuĩ tũtete cia nda. Igoti rĩ thĩinĩ harĩa rũgongo rĩ. Wĩna namba cigana? Karatathi tumbe o harĩa karatathi ka namba ĩmwe harĩa rũgongo. Igoti nĩ rĩraputire nĩ rĩra put the brakes on proposal to lease out JKIA. Na igoti inene nĩrĩo rĩtagwo High Court. Nĩ rĩrakorirwo rĩkĩrũgamia kwa ihinda mũtaratara wa thirikari kana rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũkorwo ĩkĩnengerana kĩharo kĩa JKIA kwa ihinda rĩa ndukũ kana mĩaka 30 rĩhane tarĩ gũkomborithio kana nĩkĩ? Gũkomborithio. Kũrĩ Adani. Adani nĩ kambuni yumĩte India. Ĩĩ. Na ũngĩrora ngathĩti ya People rĩ, nĩmarĩte Bangladesh mena thirĩ magĩrĩirwo kũrĩha ira. Ma. Thirĩ wa half a billion dollars. Nĩ magĩrĩirwo kũrĩha? Bangladesh. Adani? Na kũrĩa guothe Adani ĩthiaga rĩ, nĩ gũkoretwo gũkiuma ngũĩ. Nĩ Tondũ mathiaga ũguo. matikoretwo magĩtwarithia maũndũ wega. JKIA rĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ public good. Ici nĩ indo cia mũingĩ. Rĩu ndũngĩoya kĩndũ kĩa mũingĩ wĩre Njoroge, ĩ Njoroge ĩ, nyitĩrĩra indo ici ĩ, mĩaka 30 ĩ, we ũrĩhagia ũrĩa ũkwenda ĩ, ũkoya gĩcunjĩ gĩa 18 tondũ nĩguo marakĩrwo. Na wandĩke, we nĩwe ũkuga nũ ũkwandĩkwo, nũ ũkũbutwo, ndege cikũrĩha mbeca cigana gũikara parking-inĩ, kũmbũka nĩ mbia cigana, ndũngĩra andũ ũguo. Ĩno nĩ asset ya thirikari na nĩ asset ya mũingĩ. Okorwo mũndũ nĩ arenda kũ invest na airport rĩ, nĩ aheo mũgũnda. Nĩ ake. Erwo atĩrĩrĩ, nĩ twakũhe ĩka 500. Aka airport yaku hau. Yes. Ũrĩhi ũrĩa ũkwenda. Mĩtĩ ona enda kũmĩta Adani Kenya. Exactly. Ũrĩhi ũrĩa ũkwenda. Na rĩu menye mũndũ ũyũ rĩ, nĩ aragũra mĩgũnda hakuhĩ na airport. Nĩgetha ake mĩkawa. Ũyũ Adani ũyũ? Ĩĩ. Na contract ĩrĩa marenda gũcaina na thirikari yugĩte atĩrĩrĩ, thirikari ya Kenya ndĩngĩaka airport ĩngĩ ya hinya thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 30. No way. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, ta rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa Naikuru rĩ, ũguo twendaga gwaka airport rĩ, tũtingĩaka atĩ nginya mĩaka 30 ĩthire. Nĩainũke we. Rĩu rĩ, hau hena ũhoro ũtaratwarithia wega, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra igoti nĩ rĩrarutire wĩra mũtheru, nĩ kuga wĩra ũcio ũrũgame. Na rĩtige kuga temporary, nĩ rĩrũgamio complete. Aca, nĩũĩ no cira no mũhaka ũcirwo. Rĩu nĩ ithuĩ nawe tũthiĩ igoti-inĩ, tuge tũtietirwo public participation. Nĩ tũgũthiĩ. Tũrĩ taugĩte ũguo andũ magĩte kĩu niĩ ndona nyegenyekete. Tũgũthiĩ. Okorwo nĩ ũgathiĩ nĩ ngakena, at least nĩ ngona nĩ wĩkĩte ũndũ. No kĩama kĩu, kambuni ĩyo ndĩreka wega, na andũ arĩa mararia nao nĩ magĩrĩirwo gũtiga mĩario ĩyo. Na contract ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtarũrwo na ĩikio dustbin. Na ndeto ĩyo, na nĩ tondũ nĩ yahutia, nĩyo tũgũcoka nayo, no tũgũka kwanjĩrĩria ndeto ĩyo twĩna Kĩmani Ngũnjiri na Kĩmani wa Mwangi. Ũmũgeithie, Kĩmani Ngũnjiri nĩwe MP mheshimiwa. wa mami witũ. Tũkwaria nake. Nĩ tũkũmũgeithia, tũmũgeithie haha nĩgetha tuone kana no gĩtiga kĩndũ. Thank you. Tũtikĩrĩkie tondũ tũtigũtha gũthiĩ standard. Na ndeto nĩ nyingĩ mũno makĩria, no namo mathaa nĩ matũhe, nĩ matuonia mũgongo. Rĩu andũ meciragia mathĩna mao nomo marĩa manene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna debate nene mũno kũrĩa America. Between Kamala Harris na Trump. Etagwo Trump. Koguo Ngũnjiri athiĩ rĩ, no mwĩroreri no athiĩ CNN hanini. CNN kiasi. Erorere debate ĩyo, nĩgetha one kana nĩ mũtumia ũgĩatha America kana Trump nĩ egũgĩcoka. Tondũ maũndũ marĩa mathiaga na mbere America nĩ matũ-affectaga. No magĩthiĩ Ngũnjiri arĩkia kũinũka. Matigathiĩ tũtathiĩte, tũtaumĩte haha. Na tũmenye kana the powerful nation in the world nĩ ĩgwathwo nĩ mũtumia for the first time in history. Ũngĩenda atĩa we? Nĩ kaũndũ kega, eh? Ũngĩenda atĩa? Madam acinde. Ndagĩcinde ma. Aya, thank you. Nĩ mũtheki tani, kana tawe. Nĩ twacokia ngatho mũno. Karibu. Tuonane kiumia gĩũkĩte kwa hinya nyene. Githĩ ndũigua nonsense nĩ oka? Goka gũtũingata. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda. Reality rĩrĩa mũthamaki, no nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku, na ũguo tũgakũria na gĩtĩo ndũkehere haha. Nĩ tondũ noni agũka kũne mbeca kũhĩtũkĩra star two three, star 317. Kũhĩtũkĩra star 317, ũkwandĩka ũgwĩkĩra ciringi 70 kana ngiri ĩmwe. In between, kĩrĩa gĩothe ũngĩkĩenda. Box ũcagũre ĩmwe harĩ icio ithano, na no ĩhotanĩre ngiri magana matano. Hinya star 317 hash, kĩrĩa gatagatĩ ka ciringi 70 na ngiri ĩmwe. Box ũcagũre ĩmwe harĩ ithano, na uko na chance ya kujishindia pesa nginya ingĩkinya ngiri magana matano. Twoe ngaro ya runda ya mbere tũtongorie kidogo, nĩ ngũcoka thutha ũcio ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Harĩ marĩtwa nĩ Eunice Wangũi na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ nĩ ndarĩkia kwĩnyitĩra taito ciakwa igĩrĩ na Ngai nĩ mwega tondũ tiga nĩ Ngai ndigwĩciria nĩ ingĩhotete kũgũra ploti icio. Ũrĩa ndingĩra wamama wenzangu nĩ mathiĩ na mbere na kũgeria kũgũra ploti kũringana na uwezo wao nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndambagĩrĩria